Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Rekei tuhoe. Twanyiha muno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na Ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai, no we wĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia, Ngai ici ingĩ nĩ kũnũha ciũnũhaga. No we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno, kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku. No nĩ tondũ wĩ Ngai, na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ. Tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra. Nĩ metha ĩruo ũthagathagĩte no ũthagathagĩte nĩ tondũ wa mbarĩ ya Jakubu. Ndũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũngĩ. Ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa Mũisiraeli ũrĩa ũrenda kuohora na ũrĩa ũrenda oimio kombo-inĩ. Metha ĩno ũmĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa wendete. Metha ĩno ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna ruo nake, ũrenda ohoke na ohorwo nĩgetha ahote gũgũtungata. Firaũni akĩario nake nĩ Musa, akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ. No Firaũni akĩumia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli. Namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa Mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania, ona marekereria no amoimire thutha. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke. Ona we ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia na ũragũri, ona tuoima cioho-inĩ cia ũici, ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova, ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũgwakia, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha.
ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihiria mũno Mwathani, we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya na moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo, matiĩkinyĩrĩka na mationeka, tondũ nĩwe ũmohorete, tondũ nĩwe ũmathurĩte, tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire, nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku, maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya maharĩrĩirie na ũkamarĩra metha ĩno thagathagĩte Mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ, tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono metha-inĩ yakire Jesu kĩgongona gĩtheru, na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Saitani, tondũ noho Judas aikarĩte, noho Judas aikanagĩria moko nawe. No nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Saitani metha-inĩ ĩmwe nayo. Arutwo matiataũkagwo Saitani aikarĩte harĩa maikarĩte, meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩoneka. No metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ, tondũ Judas nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũũru, agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte ndetia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru Mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku. Ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia, nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana metha-inĩ ĩno arĩa mekũrĩra Mwathani na arĩa mekũnyuĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa makiuma haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mekuma marĩ ohore, mekuma marĩ arathime, na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Saitani, matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firaũni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũici ndwĩtũkinyĩra, roho wa mĩrimũ ndwĩtũkinyĩra, roho wa marĩtwa marĩa twĩtagwo marĩa mehinya marũgamaga, marĩtwa maya roho ũcio ndwĩtũkinyĩra, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtheragia, wĩ Ngai wamũraga, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa Isiraeli, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mĩguĩ yothe ĩngĩikio na kũrĩ ithuĩ na ĩngĩikio na kũrĩ andũ aku arĩa thagathagĩire metha-inĩ ĩno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, mĩguĩ ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra, nĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia, nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. We Ngai ndambararia na Ngai ndagoca, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ndetia hinya na ndetia Roho Mũtheru wa Ngai, ndetia presence ya Ngai, ndetia ũrutani wa ũũgĩ wa Roho Mũtheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũrĩa ũratigĩire arutwo aku, ũramera iyũkiai Roho Mũtheru, na ũramera ndwĩ matiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatigĩra mũteithia. Ũramatigĩire mũteithia nĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ tondũ wa kũmenda. Na rĩrĩa mũteithia arokire guoya ũrathira, rĩrĩa mũteithia arokire marohoka, maroima Jerusalemu na marathiĩ matũũra-inĩ, ithua irathiĩ na cionje irahona na itumumu irona, na wĩra waku ũratuĩka wa kũrutĩka. Roho waku nĩguo ndetia, nĩgetha ithua ici ciĩtware, nĩgetha cionje ici ciĩtware, nĩgetha itumumu ici cione, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha njohore athĩni, nĩgetha hunjagĩrie thĩna. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ũrarũgamire nakĩo Jerusalemu thunagogi-inĩ. No Farisai na andĩki marũa maraga gũtaũkwo na maraga kũmenya, no ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩngũrĩtĩĩa na nĩngũrĩkumia, tondũ matinataũkwo na matinamenya. Nĩ tondũ rĩrĩa ũroigire Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo mere nĩ mohorwo, no ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, nĩ gũgũkĩrĩra makwamũkire. No nĩngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ matinakũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero, ona ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩ
magĩthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra, ona morota matiĩnina, ona mageria matiĩhota, nĩ tondũ wa hinya na Roho Mũtheru. Tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ, hitha nĩ tondũ wĩ Ngai, hitha mũthamaki wa thamaki, reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ. Thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, anene makĩendaga na matekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda. Reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Unyitanĩri-inĩ na makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe thĩ ya Roma nĩ marakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco mwaki kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ota ũrĩa thaburi 107 yathanĩte, nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũrike thĩinĩ wa kũgoca watheru, nĩ amu Ngai nĩ mwega na ciĩko ciake nĩ cia magegania. Haha tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tumugoshe Ngai na kayo kanene. Na tũrĩithio na kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ndũgeithio ũcio ũngĩ ndũmwĩre ũguo, nĩ tũcoke raini-inĩ ya Ngai. Amen. Tũcoke mũbango-inĩ wa Ngai. Tũtigane na Jeroboamu anaba, tondũ nĩ egũtũhĩtithia. Jeroboamu anabati nĩ thũ. Na ũngĩona mũndũ ũka gũgũcogotha ti gũkwenda, mũndũ ũrakũrĩhĩra mawaganu ti gũkwenda, iyo nĩ thũ yaku arenda ũcoke kũrĩa ũrarĩ. Tũtiri ũhonokio-inĩ tũtigacoke thĩna-inĩ, no tũrĩ ũhonokio-inĩ nĩgetha tũkaheo muoyo wa tene na tene, na tũtuĩke itugĩ cia kwarĩrĩria Ngai twĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩa kũhanda rĩruo, na mũrĩmi onekaga ta mũkĩgu, mũrĩmi onekaga ta atarĩ mũũgĩ, mũrĩmi onekaga ta ataramenya ũrĩa areka, mũrĩmi onekaga ta atareciria. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ndakoragwo na mũndũ mũhete onda ya kũrĩa gũthiĩ kwendia maciaro, no nĩ arahanda na wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro atĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha nĩ ekũgetha, ihinda rĩa kinya rĩa kwamũkĩra nĩ ekwamũkĩra, na ihinda rĩa rute ekũruta wĩra o ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 15 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata
wa Ngai. Ndagoca ritwa riaku ni tondu ni itheru na ni riri hinya Ngai. Ndakwambararia muno ni tondu we niwe Ngai witu. Thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndingĩtuĩka wa kũũira ona kana kũũnyarara tondũ nĩwe ũtungatĩirwo kuo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe matungatĩte. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa arĩa othe marũgamĩte kĩgongona-inĩ. Na ndahoya gwĩtĩkĩra igongona rĩothe ũrutĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Niĩ wĩra wakwa no kwaria kĩrathimo gĩkinyĩrĩre andũ arĩa othe matungatĩte. Na nĩgetha wĩra waku ũtuĩke wa kũhũtha Mwathani. Mahinda maya nĩ maku nĩmo tũhete. No tũhete wĩra ihinda inyinyi mũno. Twahoya tũteithie no tũhotithie kũhũthĩra mahinda maya wega. Nĩ tondũ nĩ ũgũka kũgĩra kanitha waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online twaria kĩrathimo kuma kũrĩ o. Na tondũ wĩ Ngai wĩgocithie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na tondũ wĩ Ngai wĩonanie igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndahitha ũtungata ũyũ guoko-inĩ gwaku. Reke o mũndũ agaĩrwo kũringana na kĩrĩa ahandĩte. Arĩa mahandĩte ũtugi reke magae ũtugi. Arĩa magaĩte wega reke magae wega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mahandĩte ciugo reke imere na irurumũke thĩinĩ wa andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndakĩneana moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. Na ndetĩkia wĩra ũrĩa tũkũruta gũkũ nĩ waku ũgũteithie na ũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge. Amen, amen, amen. Na ithuothe tuge. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Tageithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mũno. Kamũrageithania tũgeithi tũhana atĩa? Mũtigeithanie wega. Na ũrie mũndũ ũcio nĩ wageithĩka. Wĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani. Mwĩre Ngai nĩ akwendete. Mũgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai nĩ akwendete. Ngai agwĩke maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na nĩ ũgũthiĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndegwĩka atĩa? Ngai ndegũcenjia na ndegwĩka atĩa? Ngai ndegũcenjia na ndegwĩka atĩa? Tahumbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 3. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 3 kwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ga 9. Nĩko ngũrĩkia nako na njĩkĩre ciugo iria mwarĩirio hinya. Na ũtungata ũrĩa mũtungatĩte ti wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ũtungata ũrĩa wĩra ũrĩa mũrutĩte ti wa tũhũ. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Na kũrĩ maũndũ marĩa Ngai arĩtie, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie, kũrĩ maũndũ marĩa Ngai onanĩtie. Na gũtirĩ hĩndĩ Ngai witũ angĩhenania. Bwana asifiwe sana. Mada Jehova Ngai. Tacokera thutha wakwa. Nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩre nĩwe watũmirwo matũũra-inĩ na ũkĩona torerwo ũru.
no urarĩ wĩra mũthenya wa ira. Bwana asifiwe sana. Kiu nĩ kĩambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũrathire gwetha andũ. Ũkĩmeraga ũkaina gũkũ nĩ kũrĩ na nga. Ũkai gũkũ nĩ kũrĩ nga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tacokera rĩngĩ uga wanĩrĩire. Niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ matũũra-inĩ mothe gũcaria kĩrĩa Ngai witũ athanĩte ngacarie. Tondũ nĩ ihinda rĩu rĩrekereirio. Na ihinda rĩrĩ rĩrekereirio nĩ nyinyi mũno. Chapter ĩyo ningĩ ĩhingwo. Ningĩ tũrorio mwena ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Mbura ndĩtũraga ĩkaga atĩa? Ona magetha matitũra mekaga atĩa? Ona mahanda matitũra. Ũguo ihinda rĩrĩa rĩarekererio rĩo tugi wa Ngai na rĩo tungata wa Ngai, tungata na ngoro theru na meciria matheru na ngoro theru. Bwana asifiwe sana. Na ũkahoya Ngai mũno arathime wĩra wa moko. Ngai arathime wĩra wa moko maku. Joshua akĩra ciana cia Isiraeli, na gũkũ mwena ũyũ rĩ kwĩna Ngai, na gũkũ itũũra rĩrĩ rĩ kwĩna Ngai. Na Ngai ũrĩa Joshua eragĩra ciana cia Isiraeli, ti atĩ ciana cia Isiraeli ciarĩ ageni na Ngai ũcio. Nĩ moĩ Ngai ũcio na nĩ mamenyete Ngai ũcio na no mataũkĩtwo nĩ Ngai ũcio. No maringagĩrĩrio mũthenya na ũtukũ atĩ ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ egũcenjia na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtumũra kanua na ũmenye ũratumũrĩra ũ. Ũkiumagara matũũra-inĩ na ũthiĩ ũkĩinaga rwĩmbo rũu ũtoria. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone akĩonia cionjei. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩhonia arwaru ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Athuri mahonoka mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Atumia maonio mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Anake mohoro mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩoro gĩathire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone akĩringa ciama ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Andũ othe mahonoka mathire makiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na kĩrĩndĩ kĩahũnio gĩathire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Na kĩrĩndĩ kĩohorwo gĩathire gĩkiugaga. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega. Ũkani muone Jesũ nĩ mwega ĩ. Ũkai muone Jesũ nĩ mwega.
Ukani muone akĩringa cia maĩ. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Athuri maonoka mathire makiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Atumia mohoro mathire makiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Kĩrĩndĩ kĩaonoka gĩathire gĩkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega ĩ. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩringa cia maĩ. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone athuri makĩona. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩohora nake ĩ. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩohora atumia. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone akĩohora airĩtu ĩ. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Ona inyuĩ muorwo mũgũthiĩ mũkiugaga. Ukai muone Jesu nĩ mwega. Andũ othe morwo megũthiĩ makiugaga. Ukani muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega. Ukani muone Jesu nĩ mwega. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũgũthiĩ kuugĩra kũguo? Ũgũthiĩ kuugĩra kũguo? Mwathani arogocwo mũno. We nĩwe ndũmĩte na nĩwe njathĩte. Thiĩ matũũra-inĩ ũthiĩ ũgathĩrĩrie ũhoro wa Ngai ũyũ. Na ihinda rĩrĩ nĩ inyi rĩheanĩtwo. Ihinda rĩrĩ nĩ ikuhĩ mũno rĩheanĩtwo. Mathaa maya nĩ manyinyi mũno. Ũguo tiguo tũgũtũũra twĩkaga. No ihinda rĩrĩa rĩarekererio nĩ Ngai, ithaa rĩrĩa rĩaheanwo nĩ mwene hinya, umagara ta Joshua. Ũthiĩ wanĩrĩre ona kũrĩa ũtindaga. Ũthiĩ wĩre andũ ũkai muone maũndũ marĩa Ngai areka. Ũkani muone ona kũrĩa thiaga kani. Aingĩ aitũ matiendaga kũmenyeka kũrĩa mathomaga. Kwanja gwĩtagwo gwa Gĩthirĩ. Gũkũ tiũĩkaine kwa Jesu. Nĩ gwa Gĩthirĩ. Niĩ gũkũ tigwa. Bwana asifiwe sana. Na wenda kũmenya tigwa kwa ũria kahũra. Gũkũ kwa Jesu witũ kwega. Na kahũra inaga ndore. Nĩgetha amenya gũkũ tigwa. Bwana asifiwe sana. Gũkũ kwa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ũmwĩre gũkũ nĩ kwa Jesu witũ. Na mũrango nĩ mũhingo. Mũthĩni, gĩtonga, mũndũ wĩ ngumo, mũndũ ũtarĩ, mũrango nĩ mũhingo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ wĩna indo, mũndũ ũtarĩ. Haleluya. No tũgũthiĩ ng'ang'a-inĩ gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ njũĩ mũrĩ ahonoku. Haleluya. No nĩ harĩ ng'ondu ĩ harĩa ĩrabatarania nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kũrĩ ng'ondu nyonju ĩrabatarania kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama ta Joshua. Na nĩ ihinda inyinyi mũno. Nĩ ihinda ikunderu mũno rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Na twahanda ũndũ ũrĩa tũkũhanda tũũhande wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũcenjerio muonere wa maũndũ. Kũrĩ andũ megũcenjerio iroto. Kũrĩ andũ megũcenjerio cioneki. Kũrĩ andũ megũcenjerio tungata.
ona nginya kuri me kunengerwo mwihoko wa mahoya. Na ndikane wataũkwo mwihoko wa mahoya nĩ kuga atia. Bwana asifiwe sana. No tigae kuga ameni utarikĩire wega. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta kwĩhokerwo mũcibi wa mathaithana. Atĩ we nĩ ũhoyaga Ngai na Ngai nĩ akũiguaga. We nĩ waragia na Ngai na Ngai nĩ agũthikagĩrĩria. We nĩ wĩtanaga no kaiguo. No nĩ wona wathĩka ihinda rĩrĩ rĩrekereirio rĩa kumagara matũũra-inĩ umagara. Umagara. Thiĩ wĩre andũ arĩa mũikaranagia nao, arĩa mũrutithanagia wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Ukai na gũkũ mũigue muone, ũkanimo mũigue, ona ũkaimo mũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgatũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Mbeũ ĩrĩa tũrahanda ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe gũtũma mũmenye Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake arĩ hamwe. Nĩaigana marenda gũtaũkwo atĩ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩaigana meharĩirie gũtaũkwo Ngai nĩ wa mwena witũ. Haleluya. Atĩ Ngai arĩ hamwe na kĩ? Na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani ehere mbere yanyu, ona Ahiti na Ahivi na Isi na Girigazi na Amori na Jebuzi. Na ihinda rĩa kũhanda rĩruo, na mũrĩmi onekaga te mũkĩgu, mũrĩmi onekaga ta atarĩ mũũgĩ, mũrĩmi onekaga ta ataramenya ũrĩa areka, mũrĩmi onekaga. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ndakoragwo na mũndũ mũhete oda ya kũrĩa gũthiĩ kwendia maciaro, no nĩ arahanda na wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro atĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha nĩ ekũgetha, ihinda rĩa kinya rĩa kwamũkĩra nĩ ekwamũkĩra, na ihinda rĩa kinya rĩrĩa athĩtwo nĩ Ngai ndekuongerera ithaa kana arutarute, ekũruta wĩra o ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maigĩte biacara, kwĩ hĩndĩ twaigĩte kamũkawa kũrĩa gwitũ Gathanji handũ hetagwo Kahurũko, na baba nĩ arugaga rĩngĩ mandathi 10, arabu acoke agũtũmehe ũyũ mũhũtu. Ũkuona to kwendia maigana, ta wĩtue niĩ na nĩwe wehokerwo. Ndarĩa nginya kĩrimũ, kamwĩrĩ gaka koimĩte haraihu na niĩ ngunyũ ngeka atĩa. Bwana asifiwe. No kaba ũkunyaga ũyũ mũhũ, no nĩ indo cia thoguo rarĩa ndũgathi kũrĩa cia neighbor. Bwana asifiwe sana. To cia neighbor nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũteme nguo. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kũhanda mũndũ wothe onekaga te mũritu. Tero ũcio mũriganĩtie niĩ ndirĩ mũkĩgu, niĩ ndirĩ mũritu. Ngũhanda ihinda rĩrĩ rĩrekereirio rĩa kũhanda, na ngũgetha magetha makwa na ma ciana ciakwa ndĩmaigĩre mũthithũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Atĩ nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, ũkai na gũkũ mũigue ũhoro wa Jehova Ngai wanyu. Ningĩ Joshua agĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo ũgũtũma mũmenye atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ, na atĩ ndangĩaga kũmũingatĩra Akaanani ona atĩa mehere mbere yanyu. Kwĩ mũndũ wahũrire thimũ akĩnjũria Bishop ta njĩra atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndirenda kuga nĩkĩo kana tikĩo. Wari ũhoro wa hema wakinyirie kũ? Kaya ihũrire. Nĩ wahingire hema. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra worio ũndũ ũcio na kĩnyũrũri, ndunoria wĩna ngoro njega kana meciria mega. Woria na kĩnyũrũri, ndunoria na ngoro njega kana na meciria. Umuthi nyandĩkĩirwo message thaa 9 cia ũtukũ.
My sister rĩ nĩ arahurũkire, aranyitirwo nĩ heart attack na aroneka nĩwe mwarĩtie rĩamo no gakĩrĩ niĩ ndĩroraganire. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ ti ũhoro wa kũnyũrũria, ti ũhoro wa kũira. Wakorwo ũndũ ũyũ ũndũ kira ũtarĩtio ũndũ ndũngĩtuĩrwo, no waria nĩguo wĩkaga atĩa ũtuagĩrwo. Twarora tũrona nĩ kũhoya mwahoyaga, rĩu nĩ mũthuri wake ũranjũria nĩ kũhoya mwahoyaga nake. Ĩhĩ anjũrĩtie hema ici njugaga cia Ngai ikahingwo rĩ, kana kwenda henanie. Ũguo nĩ kĩnyũrũria rĩ nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanyarare ũndũ, ndũkanyũrũrie ũndũ, na ndũkaire ũndũ, na ndũkarie ũndũ. Ũndũ ũtoĩ tigana na kĩ naguo, ũndũ ũtoĩ tigana naguo. We wĩra ũrĩa ũhetwo no wagũthiĩ kwanĩrĩra. Ũkai muone Ngai nĩ mwega, ũkai muone Ngai nĩ ekaga maũndũ mega, ũkai muone Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, ũkai muone. Na ndũgetie fare. Tero simũriganĩtie ndũgetie tigiti, tondũ mwahota kwambĩrĩria kũndũmĩra mbirũ haha. Ndũgetie kĩ? Tero ũcio mũriganĩtie ngũhũthĩra ciakwa. Ta mwĩranie ngũhũthĩra ciakwa kumagara. Bwana asifiwe sana. Na watũngana na mũndũ tarĩ na tigiti ũkamũrĩhe, rĩu wĩra ũkaritũhĩra hau, tondũ andũ aingĩ maiguaga kũruta magagĩkena mũno tondũ nĩ aheani. Ngai witũ nĩ mwega mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ndangĩaga gũtũingatĩra ndũrĩrĩ. Ngai ndekwaga gũtwehereria ruo rũrĩa rũrĩ mbere itũ. Ngai ndekwaga gũtwehereria thĩna ũrĩa ũrĩ mbere itũ. Ngai ndekwaga gũtwehereria ndũrĩrĩ iria irĩ mbere itũ. Ngai ndekwaga gũtwehereria thĩna, tondũ thĩna wa ũtungata na thĩna wa ũthĩnjĩri nĩ akalidei arĩa matoĩ Ngai. Thĩna wa kĩgongona kĩa Ngai nĩ igongona ciothe ciohoi wa mĩhianano. Thĩna wa mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai nĩ mũndũ mũriganĩtie nake nena tũkai twake akue. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, we wĩna tuo. Nĩkĩ hau mũrainama mũtaretĩkĩra na kũrora na ũthiũ? Ta mũrore wega no mũkũrĩra maitho mũrie, we wĩna tuo. Bwana asifiwe sana. Thĩna waku ti ũndũ ũngĩ, nĩ mũndũ ũcio mũingĩraga nake mũrango ũrĩa no ndoĩ Ngai. Okĩte gũthatia kĩrĩa nawe ũgĩrĩ. Ndũrĩrĩ ici irohotwo nĩ Ngai, na Ngai arotwehereria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Thĩna wa Mũisiraeli nĩ Mũjebuthi. Thĩna wa Mũisiraeli nĩ Mũgirigathi. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩrĩ ici nĩ cionetie Isiraeli thĩna. Reke ndĩmwĩre, ũngĩthoma maandĩko mau no ũthekage wĩ wiki. Gwĩ kũndũ nginya mathiĩte Isiraeli mahunyũkĩte, iratũ ihana rũkũngũ. Na menya kwĩ hĩndĩ kwaraga riũa gakona rũkũngũ kagĩa rũkũngũ nginya magego. Nginya magego marĩ na kĩ? Aisiraeli magĩthekererwo. Bwana asifiwe sana. Magĩthekererwo mũno nĩ ndũrĩrĩ ici. Ngai akĩruma itũũra rĩu immediately, with immediate effect. Kũmathekerera tu. Hehe. Ũrĩa muga aya mamagũthĩtwo nĩ ithaa. Hallelujah. Mĩtheko ĩyo tu. Ngai akĩona nĩ andũ akwa mwanyũrũria, na nĩ niĩ ndekereirie rũgendo rũrũ magerere. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩu nginya ona ũmũthĩ maandĩko moigaga rĩkĩrumwo na rĩgĩthario kũrĩa rĩandĩkĩtwo. Menyerera ndũkanae kuuga kiugo kĩngĩtũma ũthengio na ũthengio na ũthengio biũ. Bwana asifiwe sana.
thĩna wa Mũisiraeli nĩ Mũamori. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. No mũrore wega. Mwĩre tige kũndora niĩ ndakwĩra ũrore mũndũ. Mwĩre thĩna waku nĩ Mũamori. Ũcio mũtwaranaga nake mũthenya na ũtukũ. Ũcio nĩwe ũgiragio ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwĩre thĩna wa ciana ciaku nĩ Mũgirigathi. Ũyũ ũthiaga kũhe ũhoro na kũhe mathĩna ma ciana ciaku. Twara mathĩna ma ciana ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tigana na Mũjebuthi. Tigana na Mũgirigathi. Tigana na Mũamori. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩo thĩ. Ũguo ndũrĩrĩ nĩcio thĩna ũthingu-inĩ wa Ngai. We nĩwe ũingĩrire nyũmba-inĩ ĩno wĩ mũhonoku. Ũcio ũngĩ ndũkamũrutĩre ũi. Ahota gũkorwo nĩ ndũrĩrĩ ũtũũro-inĩ waku. Agwethagĩra ihinda rĩagĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Agwathagĩra ihinda rĩagĩrĩru. Ona mũkĩaria nake aragio maũndũ ma kĩnyũrũri. Ona ndonaga ta wĩ mũũgĩ. Tero cio mũriganĩtie niĩ ndĩ mũũgĩ. Mwĩre niĩ hakiri nĩ ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na haha thutha mũhetaga atĩa? Medira ablangata. Taria igĩthũngania matimwetaga. Rĩu Bwana asifiwe sana. Eko cũcũ ũrĩa mũrata wakwa wa Mwangi. Hau. Bwana mwĩra ine na haha Medira blangata nĩ na haha. Ngai nĩ agũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie niĩ nĩ ndĩ hakiri. Na nĩkĩo Ngai anduĩte Mũisiraeli. Na tathikĩrĩria haha ngwĩre no nyite wega. Na nĩ nduĩte matua ma gũtũũra ngocithagia Ngai. Ma gũtũũra ndĩithagia Ngai. Tondũ ndĩna meciria mega. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndũkanamakio nĩ ndũrĩrĩ. Tondũ Ngai aroiga ũngĩigua ndangĩaga gũkũingatĩra kĩ? Ndangĩaga gũkwehereria kĩ? Mũticokie. Ndangĩaga gũkwehereria kĩ? Ndũrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie matagocithagia Ngai. Matatĩithagia Ngai. Matambarathagia Ngai. Ũguo nawe tigana na maũndũ marĩkũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Joshua kĩra andũ a Isiraeli mũngĩũka muone mawĩko ma Ngai. Ngai ndangĩaga kũmwehereria thĩna. Ndangĩaga kũmwehereria ndũrĩrĩ. Ndangĩaga kũmũingatĩra ndũrĩrĩ. Ngai ũyũ ndangĩaga gũtwarana hamwe na inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndenda kũrĩkia. Nĩnjũĩ nĩ mũgũthomete. Na nĩnjũĩ Ngai nowe gwĩka ũndũ. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa atĩrĩrĩ. Ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩrĩraringa Jorodani mbere yanyu. Rĩrĩa Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa mũgambo ũyũ nĩ ũmakirie. Ndokĩra ona kũhoya ndigũkiuga nĩ ngũgĩtũngana na thimũ cia andũ tofauti. Ithandũkũ rĩrĩa Ngai arekereirie kĩgongona gĩkĩ, atongoria na atongorio nginya ciana citũ gũtirĩ ũgũkua atonete mawĩko ma Ngai. Gũtirĩ ũgũkoma kaburi-inĩ atonete hinya wa Ngai. Na rĩrĩ ithandũkũ nĩ rĩgũkinya kũrĩa mwene rĩo arenda. Kũrĩa mwene rĩo arenda.
na tinie. Twakinya hau tukamenya ti ithui ni hinya wanga. Bwana asifiwe sana. Ndukone tarewe mwene ithanduku. Musa ndari hindi ahuthirire ciugo kiuga ri ni ithanduku riakwa. Ndari hindi ahuthirire mugambo ati ni nie ndina maathani makwa. Ni nie nengerirwo maathani. Maathani maya ni makwa. Ni maathani manga. Na ithanduku riri rina utonga munene kuri mundu ukuri taukwo, kuri mundu ukuri nyita. Bwana asifiwe sana. Na no riri na kirumi kuri mundu ukuri orota. No riri na kirumi kuri mundu ukuri aririra. No riri na kirumi kuri mundu ukuri ruma. No uri ukuri tia rikiringa Jorodani ya mathina, rikiringa Jorodani ya ing'ang'i na nyamu ndĩani, tukuringa hamwe ithuothe hamwe na ciana. Bwana asifiwe sana. Kone niĩ weingĩ iga ameni. Ngai ndetũtigĩra ciana citũ na thutha, kana Akalidei nĩ mekwenda kana matikwenda, kana Ajebuzi nĩ mekwenda kana matikwenda. Tukuringa Jorodani meroreire, na tukumiringa muthenya barigici, ona to andu tu, ona athamaki a thĩ, ona bururi aria meigweta na aria matari. Tukuringa Jorodani na turute wĩra ũrĩa twathĩtwo nĩ Ngai turute, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ithanduku rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe nĩ rĩraringa Jorodani mbere yayo. Bwana asifiwe sana. Pastor Lucy nĩ waigua? O mũhĩrĩga kĩ? O mũhĩrĩga mũndũ? Andũ aya matithuragwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, no mathuragwo nĩ tondũ wa hĩndĩ ya ũira na hĩndĩ ĩrĩa kũbataranĩtie. Ngai arogũteithia na Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo, ũmenye we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ũmenye we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Na ithanduku rĩa ũira rĩkĩruta andũ, onawe nĩ rĩgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Itajiragia atĩrĩ njũrie kĩũria kĩu na ndigũkĩũria ndĩna ũru. Nĩigana mokĩte kanitha-inĩ matarĩ kanyamu. Ũyũ konaga we nĩ wokĩte we 1GB. Na rĩu werora rĩ, nĩ ũrahota gwetha gakari gaku, arabu ona tiga maũndũ maingĩ, nĩ ũrahota kũrĩha tigiti kuma kũrĩa umire ũgoka kũ. Na haha ndatũraga na raini, nginya ngĩkinya handũ ngĩona kaĩ andũ atarĩ o mahothagĩrwo. Ngĩkanja ngĩmenya kĩmera kĩu nĩ gĩathi, na ndamera igũrũ nĩ rĩarega matiokire rĩngĩ. Ũguo nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Hau Ngai agũkinyĩtie ndũkone tarĩ ho mũico. Hena njĩra ĩngĩ Ngai arahingũra, hena handũ hangĩ Ngai arakwerekeria. Bwana asifiwe sana. Hena ikinya rĩngĩ Ngai aragũkinyũki, hena wĩra ũngĩ mũnene Ngai arakwĩhokera, hena ũtugi ũngĩ Ngai arakũhe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona thayũ ona gĩkeno Ngai nĩ ekũrekereria nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Ngwĩre ndũrĩrĩ imwe ingĩenda mũthengerio. Ndĩmwĩre ndũrĩrĩ imwe ingĩenda mũthengerio. Toigai ĩna hinya. Na nĩ tũgwĩtĩkanĩria hamwe nĩ mũgũthengerio ndũrĩrĩ ĩyo. Ugai na hinya njigue. Nĩ igana megwĩtĩkĩra twĩtĩkanĩrie tũthengerio ndũrĩrĩ-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa kĩgongona. Haiya, mũtiroya moko wega. Uga niĩ nĩ ndetĩkĩra na nĩ ngũnyitanĩra na kĩgongona kweherio ndũrĩrĩ nĩwe mwe tu nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo wega.
ndũrĩrĩ ya thĩna no nginya ũkĩha mũtigĩũke andũ a Ngai. Rũgamai na igũrũ. Ambararia guoko gwaku na igũrũ. Uge Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twaingata roho wa thĩna kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na arĩa marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩkĩ mariũkaga makohorwo magatigithũkanio na mĩthingi yothe ya mathĩna. Magatuĩka arathime kũna nĩgetha matĩithagie Ngai na magocithagie Ngai. Twetigithũkania na kĩgongona gĩa thĩna na ithuĩ indo citũ itigũtahwo, mĩgũnda itũ ndĩtahwo, nyũmba citũ itiĩtahwo, ngari citũ itiĩtahwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũthaitha twambe kĩgongona gĩkĩ gĩkũũrĩ andũ othe maruo-inĩ, gĩkũũrĩ andũ othe mathĩna-inĩ, gĩtwehererie ndũrĩrĩ ĩno ya thĩna. Ithuĩ tũtigũtuĩka ahoi, tũgũtuĩka aheani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũrĩrĩ ya thĩna nĩ twakugĩrĩria, ithuĩ tũtigũtungata na mathĩna, tũtigũtungata na cioho cia mathĩna, tondũ Ngai witũ nĩwe mwene thahabu, Ngai witũ nĩwe mwene betha, Ngai witũ nĩwe mwene tĩri. Arotĩo na arokumio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũkumagara mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩ tũrĩtaga andũ arĩa matarĩ na hinya, tũkamahanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nao makohorwo, nacio ciana citũ ikohorwo, irĩrĩanagĩra na nene metha-inĩ ĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai twehererie kĩgongona gĩa thĩna. Na watũhanda indo-inĩ ciaku, nĩ tũkwĩhokeka, nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgocithia, na kĩrĩa tũrĩrathimaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩtheremaga, nĩ kĩrĩthegeaga, na tũtiĩhunithagia ithuĩ kĩroho-inĩ ona indo-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko no mũrore wega, ũmwĩre kuma ũmũthĩ ndũrĩrĩ ya gĩkuũ nĩ ya thengio, ndũrĩrĩ ya mathĩna nĩ ya thengio. Ithuĩ tũrĩ andũ arathime, ithuĩ tũrĩ andũ ohore, tũrĩ andũ aririkane, ndario tũũre muoyo, wone igongona rĩrĩa rĩkũrutĩka igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ngai agĩkĩringia Jorodani, akĩiga handũ haraihu mũno gĩtangĩkinyĩrĩka, thĩna yothe ĩtaũkwo na ĩmenye Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Hingũrĩria maitho maku wega wone kwĩ Ngai ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, tuhagira arĩa matwĩhagia
na ndugatutware magerio-ini, no gutuonokia tuonokagia uruini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen. Theophilus Church Njathaini unyitanĩri-inĩ na makanitha mothe ma Theophilus Church handũ hothe thĩ ya Roma nĩ marakũria na gĩtĩo kiumia gĩkĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgoco mwaki kũrĩa Theophilus Church Njathaini. Ota ũrĩa thaburi 107 yathanĩte nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũrike thĩinĩ wa kũgoca watheru, nĩ amu Ngai nĩ mwega na ciĩko ciake nĩ cia magegania. Haha tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tumugoce Ngai na kayo kanene. Na tũrĩithio na kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ndũgeithio ũcio ũngĩ ndũmwĩre ũguo, nĩ tũcoke raini-inĩ ya Ngai. Amen. Tũcoke mũbango-inĩ wa Ngai. Tũtigane na Jeroboamu anaba, tondũ nĩ egũtũhĩtithia. Jeroboamu anabati nĩ thũ. Na ũngĩona mũndũ ũka gũgũcogotha ti gũkwenda, mũndũ ũrakũrĩhĩra mawaganu ti gũkwenda, iyo nĩ thũ yaku arenda ũcoke kũrĩa ũrarĩ. Tutiri uhonoki-inĩ tutigacoke thĩna-inĩ, no turi uhonoki-inĩ nigetha tukaheo muoyo wa tene na tene, na tutuike itugi cia kwarĩrĩria Ngai twĩ gũkũ thĩ. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩa kũhanda rĩruo, na mũrĩmi onekaga ta mũkĩgu, mũrĩmi onekaga ta atarĩ mũũgĩ, mũrĩmi onekaga ta ataramenya ũrĩa areka, mũrĩmi onekaga ta atareciria. Bwana tondũ na ndakoragwo na mũndũ mũhete onda ya kũrĩa gũthiĩ kwendia maciaro, no nĩ arahanda na wĩtĩkio na wĩrĩgĩrĩro atĩ ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha nĩ ekũgetha, ihinda rĩa kinya rĩa kwamũkĩra nĩ ekwamũkĩra, na ihinda rĩa kinya rĩrĩa athĩtwo nĩ Ngai ndekuongerera ithaka na arutarute, ekũruta wĩra o ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 15 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Maroroi Center, kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko.
kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 53 mũraini wa 4 nginya 5 ĩkuga atĩrĩrĩ: ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, onakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo.
Guku gwa Theophilus TV tukurehagira na tugakoihurira ntabarira o iria cina kiguni kuri we mutwiroreri. No nginya umagare wihotorete kiugo kia Ngai kiria gitatoragio ni bara na kiria gitatoragio ni gikuo na kiugo kia Ngai kiria gikoragwo kihaririirie maundu mothe gikirwirira uthingu wakio. Andu aria mabataraga andu mamathagia andu, andu aria mabataraga Ngai mamathagia Ngai. Lekei tutige kubatara andu athi, tubatare Ngai. Na nikio riu turakurehera tabarira ya rugendo rwa atumwo thiini wa Jambo Radio Network bururi-ini wa USA. Rugendo rwa atumwo ni tumenye atumwo a Jesu Kristo na tumenye wira uria marutire na uria mahanaga na uria matarie, uria maciaritwo, uria maingirire wira-ini wa atumwo kana uria maingirire wira-ini wa arutwo, nigetha twirute nao wira-ini uria tuhetwo ni Ngai na nigetha Ngai witu atuteithie maundu-ini mothe. Haha turikoragwo tukimenya arutwo a Jesu wira uria marutire, uria mahanaga, uria maciaritwo, uria maingirire wira-ini wa atumwo na nigetha twirute nao wira-ini uria Ngai atuhete ithui. Andu aingi ni mamenyerete mundu gwitwo Peter na andu aingi makamenyera mundu gwitwo John na James. Ndio niki gitumaga ariganire hanini, ahane tarariganira. James niwe wahetwo ngoro ya atumwo. Ndi kana haha ni ukunyita uria ndirenda kuga, tondu ngoro ya atumwo andu aingi ni monaga ta yari moko-ini ma Petro na andu aingi ni monaga ta yari moko-ini ma andu aria makiaragia muno. No ngoro ya atumwo, murigo wa gukuira atumwo, mugongo wa gukua atumwo wari wa James, tondu ari na rurimi rwega rwa gucokaniriria ariu na ari a ithe witu. Mihirige no 12 ni arutire wira wega na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ni ui tigo umwe uria weteire ugwitwo Judas Iskariota, aciangi othe gutire wabirire Jesu, na onake ri ndabirite Jesu. Maandiko moigaga atiriri ni roho muru, naguo roho muru ukiingira thiini wa Judas Iskariota ucio wa mukunyanire. Aya nio moire gospel moko-ini ma muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o muthenya wa 3 niguo Wednesday wona cihanda thaa 9 cia miaraho o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Mutwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agiaturwa nago. Theophilus TV, murata wa Ngai.